igire cia bata giturwa kia Mbere North kigithie kuri Leo wa Muthende na giturwa kia Malava gigithie kuri David Ndakwa uria marangethanagira na muthuri ogwitwo Seth Panyako. Horo uyu no taririo wega karatathine gaka kana rodumo na karatathi ga gatano kurerekana thegia gukorwo ni kwari na maafitha a borithi ni kwari na ifaro kurerekana uhoro wigie gucenjia kwa muikirie wa kura uhoro wigie uteti wa bare oro domwe na muige wa andu aria makoragwo mari makaunti-ini maya nicio iracenjirie muikirie wa kura Mbere North oro domwe na kuria gugwitwo Malava kwa David Ndakwa. Ici cikaratathi-ini kau ga gatano gakarana ga gatano nicio cikirirwo uritu hau. Karatathi ga keri ni ngucanio cia kuria family-ini ya Raila Odinga iguru rigie guthikwo kwa Beryl Odinga uria kurata kurerekanaga ati guthikwo hau Kang'o-ini kana thiini wa Kang'o ka Jaramogi kuria Bondo kaunti-ini ya Siaya na guthikwo hakuhi na nyina ogwitwo Mary Juma Odinga. Cia hau karatathi-ini ga keri indi no guthi na mbere tondu kwirikanaga mutumia uyu ni ari muhiku ni ahikitio ni mundu wetagwo Gray Otieno Ambala. Ngwakiurio tiriri agikicoka athikwo kwa watia ni muiguite ciegi andu aria mendagia indo iria turiaga kuria makanitha-ini na karamedi ati ni biacara ikoragwo na mbeca nyingi muno kwendia kindu gigwitwo thabibu ngate yo etari meibie juici ni biacara njega hari mundu njui wendagia na ngari njirigite kuone nayo ri ni amakirie muno tirima na karamedi na shesheni hakuhe nawe.